Na rĩu nĩ tuonete andũ marĩ ikundi-inĩ nĩ marateithĩka na tũtirabatara gũthoma na ritũ atĩ mũndũ athiage arĩ o wiki. Wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra ũtangĩrutwo nĩ mũtumia. Gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku nĩgetha ũgĩe na umithio mũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ njĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ngombo ũrĩa nini iria cingĩgũteithia na ũrĩa ũngĩteithĩka nacio nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia na njĩra ĩrĩa yerekereire. Kwaranĩria nĩ kwendana, nĩ wega ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩania nani kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ingĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũthiĩ thĩinĩ wa Google wa Karanja MC, kĩũria gĩothe ũndũ wothe ũngĩenda gũtwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ tũgũcokeria ciũria ciaku. Mũgeni wakwa ti rita rĩa mbere twanatũngana nake, ngwenda gũkũnengera kanya ũgeithie mwĩroreri wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku na ũmũririkanie kũrĩa ũrutaga wĩra. Nĩ wega, njĩtagwo Faith Njeri wa Mũchoki na nĩ niĩ Chief Executive Officer wa NECOFOSA. Na NECOFOSA nĩ bengi ya arĩmi na ahũri a biacara nini nini na tũheanage ngombo nini na tũheanage na ikundi na tũkaheana na andũ binafsi, mũndũ agoka na akoya rũni. Hikorwo watũhe mũhiano ici ngombo nini kĩhumo gĩacio rĩ kiumĩte nakũ? Ngombo nini kana microfinance nĩ mũbango wambĩrĩirie mĩaka ya 1700s thĩ yothe. Yambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Jonathan Swift, nĩguo tũthomaga history. Kĩambĩrĩria kũrĩa Ireland tondũ nĩ endaga gũkĩria andũ arĩa matarĩ na mbeca nyingĩ. 1970s bengi ya Bangladesh ya mũndũ wĩtagwo Muhammad Yunus nayo nĩ yambĩrĩirie mũbango ũcio na ĩgĩthiĩ na mbere wega, na nĩyo tũthomaga mũno mũno na tũka benchmark. No gũkũ NECOFOSA twambĩrĩirie year 2001 na twambĩrĩirie nĩ ũndũ wa kuona atĩ mbeca iria irabatarania harĩ andũ aitũ ti mbeca nyingĩ, nĩ 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, cithiĩte mũno 20,000 ona 50. Tũkĩona atĩ customers aitũ, members aitũ nĩ marabatara ũrĩa tũngĩmahe mbeca cia gũkũria biacara iria nini nini. Kuma mwambĩrĩrie gũkorwo mũkĩhe andũ ngombo nini nini rĩ, kwa mũhiano na ndagĩka ĩmwe rĩ, hihi mũkinyĩtie kũ? Kuma twambĩrĩrie kũheana ngombo nini nini nĩ tũthiĩte tondũ nĩ tũkoretwo na mĩbango ya kũheana ngombo icio, tũkaheane kũrĩ gĩkundi, gĩkundi gĩkeyũmba gĩgathondeka project yakĩo. Gĩkundi no gĩkorwo gĩkĩenda gwĩka ũndũ me hamwe, andũ othe me hamwe meke ũndũ ũmwe, tũmĩtaga group project. Na nĩ tũheage members a ngurubu, mũndũ akoya mbeca ciake agathiĩ gwĩka ũndũ wake, no makagarantiana marĩ thĩinĩ wa ngurubu. Na ningĩ nĩ tũheage mũndũ e wiki ona atarĩ gĩkundi-inĩ, agoka agasave na tũkamũhe rũni. Nĩ ngwenda mũno tũkorwo mothe tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ikundi na nĩcio ngurubu iria cikoragwo cikĩyũmba, tondũ tũramenya kwĩna ikundi nyingĩ mũno ciĩna kũrĩa icagi-inĩ na mareyũmba nĩgetha makorwo mena umithio mũnene hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩruta wĩra. Hihi tũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ikundi rĩ, bata wa andũ gũkorwo thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ rĩ nĩ kĩĩ? Gũkorwo ikundi-inĩ nĩ wega mũno tondũ mbere ona tũkĩambĩrĩria year 2001 twambĩrĩirie na individuals, no twambĩrĩirie na individuals tũkĩona atĩ tũrenda mũndũ a save, na mũndũ nĩ a save, nĩ tuge mũndũ a save 1,000, wa save 1,000 tũgakũhũrĩra maita na 5, tũgakũhe rũni rwa 5,000. Rĩu nĩ wona rũni rwaku rũgamĩrĩire na 1,000 tu, na handũ ha gũgwĩtia security ingĩ tũgwĩtagia logbook kana mũgũnda rĩ, tũkera mũndũ thiĩ wethe andũ a guarantee gũkũrũgamĩrĩra. Na rĩu mũndũ agĩũka bengi agĩũkaga arĩ o wiki, koguo ndamenyaga andũ arĩa angĩ me bengi. Twamwĩra athiĩ ethe guarantors, akaga guarantors. Koguo tũkĩona nĩ wega andũ meyũmbe ikundi nĩgetha mũndũ atua kuoya rũni nĩ mũramenyana mũgacainanĩra. Na koguo ũndũ ũrĩa wa mbere benefit ya gĩkundi nĩ atĩ wenda mũndũ wa gũcainĩra nĩ ũkuona mũndũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ raithi kũheana marũni thĩinĩ wa gĩkundi, tondũ gĩkundi kĩu gĩakorwo na andũ 10 na o mũndũ o mũndũ arenda 20,000, tũkũheane 200,000 o rĩmwe. O rĩmwe na nĩ igũkorwo na security tondũ nĩ mũcainanĩire. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa tũrahe andũ rũni ta SACCO, nĩ tũkoragwo na gũthomithia andũ. Tũtiheaga andũ rũni oro ũguo, no mũhaka tũmathomithie ũhoro wa interest, mũndũ arĩrĩhaga atĩa. Akorwo marenda kũgũra ng'ombe, twethe mũndũ wa kũmathomithia ũhoro wa animal husbandry. Nĩgetha gĩkundi kĩu gĩtuĩke atĩ nĩ mwakĩhingũrĩra akaunti rĩ, kĩrabatara kũhetũkĩra mũtaratara ũrĩkũ? No nginya gĩkorwo na certificate nĩ kĩyandĩkithĩtie, nĩ kĩũĩkaine kũrĩa wabici ya thirikari. Na wona gĩkundi gĩoka gĩkahingũra account, na kĩahingũra account gũkũ gwitũ, rĩu tũgakĩmenya makĩria tondũ nĩ megũtũrehere documents ciao na mbica na ibandĩ. Wona twamamenya makĩria, officer witũ wa gũthiĩ field nake agathiĩ kũrĩ gĩkundi kĩu, kamenya kũrĩa macemanagia na ũrĩa maikaraga, wĩra ũrĩa mararuta, tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo knowledge and confidence. Na ũndũ ũcio ũninaga ihinda rĩa ciumia 6, 6 weeks. O kiumia officer agathiĩ, na officer witũ ndarĩhagwo tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera mũheanĩre wa rũni. Tũheane rũni rũngĩrĩhwo, tũtige kũheana rũni o ũguo tũtekũmenya nĩ atĩa tũraheana. Koguo officer witũ arĩthiaga gĩkundi o wiki akamathomithia, tũheanage rũni ũũ, tũikaraga ũũ, nake na agacoka akamenya nakĩo gĩkundi gĩikaraga ũũ na kĩrutaga wĩra ũyũ, tũkona rũni rũrĩa rwagĩrĩire, nĩgetha makĩnina 6 weeks officer akamatwarĩra applications na akamateithia kũiyũria applications. Na maiyũria applications, igoka wabici, tũka approve, tũkera mũthenya group ĩyo mũthenya ũrĩa ĩgũka kũgĩra mbeca. Tũninaga o ihinda rĩa thikũ 3 tu tũkĩ approve, makagĩra mbeca. Ta tũhutĩrie imwe cia ikundi iria mũkoragwo mwĩ nacio, nĩgetha mwĩrori ũrĩa ũrakorwo agĩtua no akorwo akĩmenya. Wambe gũtũgwetera nĩgetha tũmenye ici nĩcio ikundi iria mũkoragwo mũkĩndirwo nacio. Tũndiraga na ikundi cia arĩmi a ndĩri, na icio nĩ tũrona irĩ na inyitĩte thing'a mũno thĩinĩ wa Laikipia, tondũ nĩ tũrona andũ magĩũka ta gĩkundi magasave, na marĩkia gũsave makoya o mũndũ rũni rwake rwake rwake, agathiĩ akagũra ng'ombe. Akorwo nĩ gĩkundi kĩrarĩ kĩa andũ 15, twambaga kũgũrĩra andũ atano, acio marĩha rĩha tũkahe acio angĩ atano, na acio marĩha rĩha tũkahe a mũico atano. Rĩu ũkona atĩ within ihinda rĩa ta mwaka ũmwe ũguo rĩ, nĩ tũragũrĩra ikundi ng'ombe, o mũndũ ng'ombe yake yake yake, na iria nĩ rĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na mĩrĩhĩre, nĩ tũtirithagia andũ tondũ tũrĩhagia gĩcunjĩ kĩa 15% thĩinĩ wa mwaka, na icio nĩ ira include indo ciothe nginya insurance, atĩ mũndũ angĩkorwo atarĩ ho, insurance nĩ ĩrarũgamĩrĩra marĩhi ma rũni rwake, na gũtirĩ, tũtikoragwo na hidden charges. 15%, ũngĩoya rũni rwa 100,000, ũkũrĩha 115,000, na o mweri o mweri nĩ ũrĩrĩhaga kĩndũ 4,000, 5,000 hau ũguo. Rĩu ũguo mũndũ akĩoya rũni rwa 100,000 nĩ akoragwo athomithĩtio na akamenya o mweri arĩbatarĩkanaga kĩ. Na ningĩ no mũkũmũthomithia ũrĩa ng'ombe yake ĩgũkorwo ĩna iria rĩingĩ nĩgetha ahote gũkorwo akĩrĩha. Tũthiĩ gĩkundi kĩngĩ mũrakorwo mũkĩndirwo nakĩo. Mũno mũno Laikipia North twĩna ikundi cia andũ ethĩ cia kũngania thumu, tondũ Laikipia North mũno mũno nĩ arĩithi na thumu nĩ mũingĩ. Rĩu andũ aya anini rĩ, nĩo tũteithagĩrĩria, tondũ rĩngĩ nĩ makomboraga yandi gũkũ taũni, mbeca cia gũkombora yandi na mbeca cia transport, tũkamahe rũni. Wona mendia thumu, magoka makarĩha rũni. Gĩkundi kĩngĩ twĩnakĩo, twĩna ikundi cia ahũri biacara, mama mboga, na ikundi icio nĩ atĩ o mũndũ endia kabiacara-inĩ gake kanini, mũthenya ũcio agoka akarehe mbeca akaunti ya gĩkundi o mũthenya o mũthenya. Rĩu ningĩ makinyĩrĩra kuoya rũni, tũkarora o savings ciao, tondũ savings ciao nĩ tũmĩtaga guarantee fund iria megũkorwo macĩvĩte. Na officer witũ nĩ athiaga akarora okorwo gĩkundi kĩigĩte 100,000 savings, ena documents cia kuonania 10,000 cia Wanjikũ, 5,000 nĩ cia Wacera, o ũguo. Rĩu koguo nĩ tũmenyaga onokorwo gĩkundi kĩna 100,000 rĩ, tũramenya mwene nũ. Koguo matua kuoya rũni, tũtiugaga moe othe rĩmwe, tondũ Biacara itiratwarana ũndũ ũmwe, no kũringana na biacara yaku harĩa ĩkinyĩte na nĩ ũrenda kũhũrwo njeki rĩ, nĩ ũkũreherwo fomu nĩ officer witũ wa microfinance. Waiyũria fomu, ũkaheo rũni within 3 days. Hena gĩkundi kĩngĩ o tũgĩthiĩ ta kwana tũkũrĩkĩrĩria? Ikundi cia bodaboda nĩ ireka wega tondũ mũno mũno bodaboda ciũkaga hamwe nĩgetha masave na mũndũ ahote kũgũra okorwo nĩ boda ĩngĩ, motorbike ĩngĩ, nĩgetha ihote kũmũrehere mbeca. Na nĩ tũrona andũ a boda gũkũ Laikipia nĩ marahota kũiga ciringi 300 mũthenya, na mũndũ aiga 300 mũthenya, thĩinĩ wa wiki egũkorwo aigĩte 1800, na thĩinĩ wa mweri egũkorwo aigĩte 7200. Koguo mũndũ ũcio akĩnina mĩeri 3 nĩ egũkorwo aigĩte 20 something thousand, na icio nĩ tũkũmũhũrĩra maita na 3 kana maita na 5, tondũ mũndũ akĩoya rũni rwa mbere tũmũhũragĩra maita na 3, akĩoya rũni rwa kerĩ tũmũhũragĩra maita na 5. Ĩ tondũ no tũrakĩmenya na no tũrona wĩra wake ũrĩa ũrathiĩ, nĩ tũramenya na ũhoti wa kũrĩha. Rĩu koguo angĩhũra maita na 5 rĩ, no oe rũni rwa 100,000. Angĩkorwo boda ĩkuma 70,000 kana 80, mũndũ ũcio nĩ tũkũmũhe rũni agũre boda ĩngĩ, na agũra boda ĩngĩ nĩ ekwandĩkana na boda ĩyo ĩngĩ no ĩkwambĩrĩria kũrehe 300 mũthenya na ĩmũhe umithio. Rĩu koguo boda ĩrĩa ya mbere rĩ, no athiĩ na mbere na gũsave 7200 mweri nĩ ũndũ wa kũrĩha school fees kana nĩ ũndũ wa gũkĩgũra, gwĩkũria, kũgũra mũgũnda kana kũgũra kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ tuonete andũ aingĩ, ona mũno mũno andũ anini, magĩteithia na ikundi cia boda. Na ihenya, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩria, ta tũgwetere o kũgweta tu ikundi ingĩ mũrakorwo mũkĩ encourage moke thĩinĩ wa sacco yanyu, na ihenya na seconds 30. Tũra encourage arĩmi a mĩthemba yothe, arĩmi a waru, arĩmi a mboga na ona ahũri a biacara. Tũrama encourage mũno mũno maingĩre andũ manyitane mekere nĩ ũrugarĩ na mahote gũcainanĩra, mahote gũthondeka forum ya ũrĩa tũngĩmathomithia na ũrĩa tũngĩmethera gĩthomo, tondũ maũndũ maya ma thikũ ici gũkwenda mũndũ athiĩ na gĩthomo, gũtikwenda mũndũ athiĩ arĩ wiki agĩkaga na mĩkĩre ya tene. Twĩke na mĩkĩre ya rĩu, na mĩkĩre ya rĩu tũkũmĩona gĩthomo-inĩ. Koguo ikundi nĩ igũteithia andũ nĩ manyitane nĩgetha tũhote gũtwarithia Laikipia itũ na mbere. Hena kĩũria ndĩreyũria niĩ ndĩ ta mũhũri biacara kana mũndũ ũrakorwo akĩrohoirie biacara. Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩndiru na ikundi ici gwa kahinda kanene. Hihi nĩ challenges irĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩona na ikundi ici, na hihi no mwende kũmateithia nĩgetha makorwo makĩmenya nĩgetha magĩe na umithio mũnene? Nĩ tuonete rĩmwe thĩna ũmwe wonekaga nĩ atĩ andũ moya rũni, rĩngĩ no muoe mũrĩ andũ 10, ũmwe wanyu aremwo nĩ kũrĩha, na ũmwe aremwo nĩ kũrĩha ekũbocwo kũrĩhĩrwo nĩ arĩa angĩ 9. Koguo gĩkundi kĩu ũkona nĩ kĩambĩrĩria gũthua. Na no nyende kũ request Laikipians, kuoya thirĩ nĩ kũrĩha, na ũngĩkomba thirĩ wĩharĩirie wega, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩremwo nĩ kũrĩha. Na ningĩ thirĩ kaingĩ ũremaga nĩ ũndũ wa gũtwara mbeca kũrĩa ũtarabangĩte. Rekei twĩbange, tũkombe twĩna mũbango na tũkũrie, twĩkũrie na tũkũrie Laikipia. Nĩngwenda kũnengera kanya ka mũico ũrorete kamera nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩria Akenya arĩa marakwĩrorera na ningĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Laikipia na arĩa mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtungata, hihi bata wa gũcokanĩrĩra ta ikundi, na ũkĩrĩkĩrĩria ũmere mangĩenda kũmuona meharĩrĩte na motungata marĩa mũrabanga kũmahe na kũrĩa mangĩmuona. Kwĩragwo atĩ mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakĩtio, na rĩu nĩ tuonete andũ marĩ ikundi-inĩ nĩ marateithĩka, na tũtirabatara gũthoma na ritũ atĩ mũndũ athiage arĩ o wiki. Rekei twĩtĩkĩre kũingĩra ikundi na twĩtĩkĩre gũka NECOFOSA. Ona ningĩ ũngĩũka ta individual no ũgwĩtĩkĩrio kwambĩrĩria kũiga mbeca ciaku na ona kuoya rũni na ũthiĩ na mbere na kũrĩha na wĩkũrie. Rĩu thĩinĩ wa Laikipia County nĩkuo mũno mũno bengi ya NECOFOSA ĩrĩ. Tũrĩ na Nyuki, The Mwaki Towers, na ũngĩũka hau nĩ ũgũtarĩrio makĩria, no wone officer wa microfinance na ũtarĩrio makĩria ũhoro wa ngombo nini ona ũhoro wa ikundi. Tũrĩ Laikipia North, tũrĩ Ndondo, na kuo Ndondo ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora manager waku etagwo Jane, na Jane nĩ egũgũteithĩrĩria na nĩ egũkuonia ũrĩa ũkũhota gwĩteithia harĩ maũndũ macio megiĩ ngombo nini. Tũrĩ Laikipia West, kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba, na Kĩnamba nĩ tũteithĩtie andũ Na nĩ tũracokeria aruti aikari a Kĩnamba, mũthiĩ na mbere na gũsupport bengi ĩyo, na mũthiĩ na mbere na kũmĩhe wĩra ona kuoya marũni. Tũrĩ Nyahururu na tũrĩ kinya Narumoro na Timau. Na tũkĩrĩkia, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722, ũngĩkorwo na kĩũria no ũnjũrie 0722 899 502. Ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe, kana ũngĩthiĩ kũu branch ĩyo wage kũheo service wega, kana wende ũndũ ũngĩ makĩria ma ũrĩa ũgũkorwo ũtarĩirio kũu, no ũnjũrie na nĩngũgũtarĩria. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtuonera kanya ga kwaria hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgwetha nĩgetha gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya aikari arĩa mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtungatĩra nĩ yatuĩka ya kũgacĩra. Mũrori wakwa nĩ atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ andũ mangĩcokanĩrĩra no mahote gwĩka maũndũ manene na mahote gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Mũngĩnyitana mwĩ ikundi nĩ mũkũhota gũthiĩ kũndũ kũraya na maũndũ manyu matuĩke ma gũcenjia. Tũtikĩrĩ twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria.